Nathani Mtume na PJ. Gokinyokia okaora jerekeire o matuine nanenjohe nongakinya kauruke na mwadhani newega. Jega Jesu Kristo dika hotwo ni otederu kana irema roge doine ne wega imotongoria na Jesu ni mugate roho wangu monyotokia dika ota kana nyote koya kwa na itimoria kwa mandeko mamwathani oro amwe tuthiaga nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega. Na mwaki neko hubo liri wake ni wega. Leya kwana tanginoga hinya mwingi neagwa komereria karadhimo kakinyokia karadhimo ni wega. Shaitani agejokerera ninyonaga magegania niondoniende na mutaithia dika hotwo ni magerio